Mororo maria macũngĩrĩirio nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ituri citiganĩte bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Narok arutwo arĩa mekũinũkaga thutha wa kũhinga thukuru nĩ mekorire kĩgagayo-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kweheria ngari ciao barabara magĩteta kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Watoto wa shule wanaumia kwa sababu tunajaribu ile magari kidogo tuko nazo za ofisi zimeisha, wengine wamefungia magari zao mbalimbali. Watoto wengi wanafunga shule leo na wamepatiwa ile pesa walikuwa naye na hana pesa nyingine. Wasiwadhulumu, wafanyie haki, waende nyumbani ili wanaporudi shuleni tutakuwa tumeketi chini na kujua vile tutaongeza bei. Kwa hiyo tuwe na human face. Arũgamĩrĩri a SACCO citiganĩte kaunti ĩno moigĩte matirĩ na wĩki o tiga kweheria ngari ciao barabara kuona gharama ya maguta nĩ ĩkĩrũkĩte gũkĩringithanio na kĩrĩa marathũkũma. Unajua hii magari ni mkusanyiko wa magari mingi. Kwa hivyo mwenyewe akiona magari yani mafuta irudishi apati faida kiyoyote, heri anaona kusimamisha gari yake inakuwa hiyo. Afadhali bora ingepaki kwanza mahali iko mafuta ishuke kwa sababu mafuta ndio ina affect kila kitu. Konge na kuo mwena wa Thika ene matatũ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mathaganirie gĩikaro nĩguo gwetha njĩra cia gwĩtiria thogora wa igũrũ wa maguta. Andũ arĩa morekire maguta marathire hathara ya ciringi 1,650 kana 1,800 kuringana na lita iria ngari nyuaga. Ene matatũ aya nĩ mahinyĩrĩirie gwĩbata ikinya rĩa naihenya rĩtacũkio gũtigĩrĩra thogora wa maguta nĩ wagũithio rĩu makĩongerera marĩhi ma ũkui. Tikuongerera gacunjĩ kanene, tukuongerera gacunjĩ ka 30 tu harĩ 100. Kwoguo kuma Thika ũthiĩ Nairobi bathi tuongerera irĩhio ciringi 80 kinya ciringi 100. Tũngĩũmĩrĩria nĩ ngari citũ cikwehera barabara na iria cikorwo tũkomithĩtio nĩ vengi tũrĩmwo nĩ kũrĩha marũni. Nako kaunti-inĩ ya Nakuru athii no mahumũke thutha wa ene ngari gwĩtĩkĩrania kwaga kwambatĩria marĩhi ma ngari kũhe thirikari kahinda ga gwĩbanga. Nashukuru sana watu wa matatu ya Nakuru kwa sababu hawajafika kiwango cha kuongeza bei, hata ingawa bei ya mafuta imepanda, wameonelea waweze kujali maslahi ya mwananchi. Na sisi wanabiashara wengi tulipigana na madriver wetu kwa sababu gari kutoka Nakuru kwenda Narok na kurudi ilikunywa mafuta zaidi ya shilingi 8,000 na ilikuwa imepata mapato ya shilingi 7,000. Ni kuongeza inaongeza. Kĩgirĩko gĩa thogora wa igũrũ wa maguta ningĩ nĩ kĩhutĩtie na njĩra nene atwarithia a boda boda. Ningeomba wakati wanajaribu kureview zile za mafuta wajaribu kuangalia sana diesel. Sasa hii hata ukiambia customer alipe aongeze ataki anasema ana. Sasa hata hiyo maisha inakuwa ngumu. Kama gari yangu inaenda Kisii rudi, gari inakunywa mafuta 8,000. Sasa zipo lazima niongezee abiria pesa. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.